Cokererio ringi na riu tuingire iharo-ini kuria kirabu gia Tusker ni kiria gwateire tigiti wa kuingira gikiro-ini gia timu 16 njega mbitĩka-ini cia gikombe kia FKF thutha wa kuhota Bidco United na bao 2-0 ngucanio ya raundi ya timu 32 iria irathakirwo ira hwaini. Tusker irageire bao ya utongoria kwetukira kuri bao ya Blaise Bakai iria irabungirwo ndagika-ini ya 37 gibindi-ini kia mbere, guku Steve Etiang agibunga bao ya keri ndagika-ini ya 50 gibindi-ini gia keri. Ngucanio ingi 15 cia raundi ya 32 irathakirwo ni iguthakwo umuthi, ingi ikiraririo rucio kuria ahotani 15 makagwatanira na Tusker kuingira gikiro-ini gia timu 16 njega.